Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ Ngai nĩ akũigĩte oro wega. Ĩno nĩ tabarĩra ya haha nĩho naniĩ Waithaka wa Mwangi. O mwaka mweri wa 10 nĩguo Oktoba nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno nĩguo kũmenyithia andũ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa breast cancer na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩtanĩtio na cancer. Na nĩkĩo tabarĩra ya haha nĩho ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ megiĩ mũrimũ wa cancer. Kũringana na National Cancer Control Strategy, ikuũ milioni 7.9 nĩ ciumanaga na mũrimũ wa cancer thĩ ng'ima. Kenya ĩiki, andũ makĩria ya 22,000 nĩ makuaga kumana na mũrimũ ũyũ wa cancer. Nĩguo kũnyihia ikuũ iria ciumanaga na mũrimũ wa cancer, thirikari he mĩtaratara ĩthondekete nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ wa cancer nĩ mararigitwo wega. Kũringana na National Cancer Control Strategy, wongerereku wa cancer Kenya umanĩte na ũhũthĩri mũru wa njohi na ũgucia wa thigara. Thirikari nĩ ĩranyita itemi inene harĩ gũteithĩrĩria arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa cancer, no nĩ tũrakũmithia arĩa othe mangĩkorwo makĩiya mbia icio nĩguo meteithie o kĩũmbe handũ ha gũteithĩrĩria arwaru. Ngarĩkia na kuga ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki waku. Kuma gwĩ timu ya tabarĩra ya haha nĩho, tukauga nĩ thengio nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera, na nginyagia wiki ĩno ĩngĩ ngakwendera wiki njega ĩna irathimo cia Ngai.